Gwatinda wagagu itũra-inĩ rĩa Igũrũ na ta ũrĩa kiugo gĩaku Nĩ kuma Ũrĩa Ngai Maina Njenga e gũkũ tũtiramuona, no ũrĩa tũkwĩhoyaga atĩ ithuĩ tũkwendaga tũkinye harĩa tuone tũhengere respect Mwangi wa Njoki, tondũ wa rĩrĩ kuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ wa mũngĩkĩ ũcio arathire gũtwara ũhoro ũcio nĩ angĩoragirwo tene, ti hĩndĩ ti hĩndĩ angĩrekirwo atĩa, angĩrĩ njera. Ũndũ ũcio nĩ watũhinyĩrĩria na twaigua ngoro itũ ĩ nditũ mũno, tondũ rĩrĩ, mũndũ nĩ mũndũ, mũndũ ũyũ ti coffin, nĩ tũroĩ nĩ ararĩ mũrwaru, aracoka arakoma nĩ kũrwara, rĩu rĩ, acokete gũtuĩka atĩ nĩ mũngĩkĩ rĩ. Gĩcanjama. Riũa nĩguo ũteithie kũgirĩrĩria mahũa maya na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na mahinda mega. Ona gũtuĩka andũ a famĩlĩ nĩ maregire kwaranĩria na ithuĩ, nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa igongona rĩrĩ rĩtabanirio, makiuga mwana wao ndanathikwo na njĩra ya gĩtĩo. Niĩ ndamaka mũno Mwangi ũcio wakĩrwo hau tũkũthikaga ndĩ mamawe, no thigari icio ciatwaragia ta tũtarĩ andũ ega na gwitũ nĩ kaharo. Ithuĩ twamaka tũmakĩte mũno nĩ thigari cia Maragwa nĩ gũtuĩka matharaũ. Mathika Mwangi ta ngui. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ naguo matongoretio nĩ Peter Wawerũ maugĩte ti kĩhoto mũndũ gũthikwo na njĩra ta ĩno, makiuga Mwangi ararĩ mwonjoria thoko-inĩ ya Maragwa. Ona kana e mwanake kana anahĩtia e mwanake rĩ, tuge anahĩtia ena mwanake na kũu rĩ, thaa ici rĩ, thaa ici nĩ guka, githĩ ndararĩ guka, ararĩ kĩwango kĩa guka, nĩwona? Gũtirĩ mũndũ ũtacenjagia. Nĩwona? No nĩ meka ũru mũno nĩ ũndũ wa ũguo meka mũthuri ũcio, tondũ ithuĩ nĩ tũramũhete gĩtĩo. Na kosa ng'a nĩyo ĩthire gũkũ gũtirĩ andũ mangĩkorwo thaa ici ona njeci ĩ gũkũ ĩ kazi mtaani gũtakĩrĩ cang'a ĩranyuo korwo nĩ maugaga nĩ insecurity niĩ ona ngũragia atĩrĩrĩ korwo nĩ security yagĩrĩirwo gũka ĩ kũngĩhana ũũ thigari cihana 400 ti atĩ gũthikaga mũndũ ũmwe no kwagĩa insecurity matingĩũka. Ndagĩka ĩno onokorwo arakĩrĩ guo kana tũtikĩũĩ rĩ, no ciana ciake no anga ciramenyaga. No rĩu ciana ciake cigũtũra na kĩeha. Ũrenda kũnjĩra ciana ici rĩ, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩ, cirĩiguaga atĩa he ciana iria ingĩ?